Como sua mãe. What? Não quero lá online. Mas na guerra, o que bom, mas não vai ter não. Até o senhor o cara tá velho, ele não tá dando. E outro aqui? Não vai ter problema. Kita pun bertinju tentang kisah doa mata mereka. Muadani lejoe dukadiga nalegwe namona ibiwa iboro hoibe ohalia mata kinyona hokeo na uru hohite mudirai kudere koro uzuza no raugire hohite hari hatu itakinyona no mundu ucio no nyende kugira aine rwimbo rwake tondu na wainite rwimbo ruu wa mbere augire hohite oharia mata kinyona hokeo na uru hoi nikwenda kugora uguo hwaini mwathani atugithe tondu nitugikururĩtio mũno na Ngai agatura mwĩhokeku ngwĩroragira andũ aya Bishop akĩaria ndona handũ haha anga no kĩgomo ũtarĩ akururio we matirĩ makuona wĩ mũhithe mũno na Ngai endelee gũkũhitha gũtirĩ ũtakururĩtio tũgakururio nĩgetha tũninwo no Ngai mũgwĩtaga rĩu rwa ithuaya nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. And by the grace of God we are where we are nĩ ũndũ wa Ngai kwenda tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa Betty na tũkwo Bishop auga na nĩ ndakoretwo ndera andũ Saturday mũndũ athikagwo mathiko make mũndũ athikagwo ũrĩa ahana mũndũ athikagwo ũrĩa atũraga kwa Betty guoka kwa yũrĩte nĩ andũ othe marigĩrĩrio mohoro twarĩkĩrĩria kũu twarehe majority leader abunge othe a Kiambu tondũ Thursday nĩguo president yokaga abunge kũrehe state of the nation ũguo nĩ gũkuoneka andũ aingĩ matigakorwo andũ amwe matigakorwo mathiko-inĩ na kwanagia maũndũ mangĩ maingĩ mahĩtũkĩte no tũcio kwĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtana identify na Betty kairĩtu gakwa kara kanini ninũkaga o mũthenya gakania update harĩ ũhoro wa Betty ũkinyĩte ona he mũthenya gokĩ gakĩnjĩra watu wote wamesomwa pesa ni wewe tu weniaibisha kũnjĩra somwa pesa huko rĩu ngĩmwĩra ngathiĩ rũciũ nĩgetha tondũ rĩu araikara ya update na except no Bishop auga nginya ciana nĩ affected nĩ tũrĩ ciana rĩrĩa andũ maragĩa iũndũ kũrĩa kũrĩa thĩinĩ tondũ ona tani mũthenya ũkwĩrwo nĩ ndaingata mũthuri ona nowe ũgũgakanjĩra we nĩ ũrathingatire moria kũ ĩĩ no ũratũrerio mũthenya nĩ ũrathingatire rĩu matigathe magakarangu thĩ makoya gĩthae moya makarĩkia but Ngai ngũririkanaga njikaire harĩa twarĩ ona andũ aya o ũguo marĩ olwĩno makĩbanga mathiko ma Anastasia wa Karanja kambenĩ years ago na haha kĩrĩa kĩarĩ igũrũ mũno nĩ initheri gĩcoka mũndũ warĩ na ngari handũ haha andũ aya nĩ ini kuoya kabio tuoekete gũkũ ithuothe na Anastasia gĩthikwo and today nĩ anini mũno mahetwo lift ingĩ nĩ kwĩrehe twĩrehete tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na kĩrĩa kĩbangagwo gĩtigakinya rĩu kũguo kũhoya Ngai atũteithie na tũtũme tũtũrie wendo ũcio watigwo nĩ Betty wa andũ othe thirikari anyitana nao yothe ũregani wothe anyitana naguo wothe na majority leader atiga maranĩria na Bishop Kũtuma mũciĩ Kĩmani wa Icũng'wa no iga mũndũ wothe ũgakorwo wa one term kana wa two term agathiĩ arĩrie harĩa Kiambu taũni harĩ hakuhĩ na stage hau thoko-inĩ warĩrie hau ndeto icio ikinya hau ũthiĩ ũkahurũkie Betty kau naigua karĩ ona Ngai rĩu ingiuga Ngai waku amũrathime tuonane Thursday na kiugo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ Ngai atũhe cimũ mũtũrĩre-inĩ witũ just one genuine friend who will be there for you even when everybody else is not there ndĩreroreire cimũ ndĩrauga niĩ mwathani ndakũhoya kĩndũ kĩmwe tu ũhe gacimũ ka GP o kamwe tu
muturire-inĩ wakwa tondũ arĩa ingĩ menjendo ndĩra maroria tũgakua nĩgetha gĩkeno kĩao gĩkinyanĩre angorwo nĩ karangu wĩ muoyo ũyũ babangagĩrwo gwakia Ngai matimire na nĩgũtũtungata Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ nĩndathire mũciĩ na ngĩtwara ciringi 100 no rĩu nĩtuĩka handũ atarutĩtie ciakwa ekũrara gũkũ akĩnjambia koguo mĩrĩ ndengera 10,000 ndĩmũnengere nĩgetha nyihanyihie mbeco ahote kuga ndĩramũnengerire kĩndũ nĩgetha nyongerere harĩ icio ndarutire nĩgetha tumagarie aini nĩ njugaga ndikenda kũriganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte tumĩte kũraihu na inyuĩ na ndikenda kũriganĩrwo atĩ he handũ twaumire na he handũ Ngai atũkinyĩtie na tũtigũkorwo tũrugaga kawega kawanyuĩke ndigũkua nĩgũtũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa ndigũkua nĩgũtũra muoyo nage awĩkomanga and one day cancer will die. Na Ngai atũrathimire Thank you, MC Karango. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed are who take refuge in Him. Ishamai mwone mwathani mwega na ukenari niereme hinara hukuru wake. Itago kumu mwakifathi wito ni kurera tondu South na tukite kumiria aini na fraternity ya gospel musician ona Gikuyu aitu age ma community. We convey my condolence to the family. Juge Betty was an inspiration to all of us in our generation. Before wakerwa 11th hour, nero to inspire tukoro twetayari twiharirie na tuthagathaga ngoro citu. Ekito tunabena kuhoera bũrũri witũ, tuhoere aini aitu na tuhoere andũ aitũ othe na tuge atĩ no nginya tũrĩhotana. Niĩ rũgamaga kũrega tondũ nĩ kura ciakwa ciairwo nĩ wa mũratha mokire na ngũnia kĩroko makĩrwo nacio ciothe ũngĩũkara tondũ South uge kũmũ atĩ kũmwao ugai bombo kũmũ Ngai mũrathime nĩkũgera harĩa nĩte mũcumarĩ wakwa na twĩ hamwe mũno. Asanteni sana, Mungu abariki Kenya na twĩthagathanage andũ a Mount Kenya. Nĩmũronire mũthuri ngĩrĩkia Karangu ũrathire harĩa Juja Flyover arĩikia thĩ tondũ bũrũri ti mwega. Mũgĩkũyũ ararĩ o mũthenya mathĩna marĩa mena athuri maratahwo mũthenya na akĩrĩkia. Ndĩracemanirie na mũthuri ũmwe mathiko-inĩ twathiĩ irima-inĩ. Mũthuri ũcio nĩarĩrire mũno ngĩmũria awatonie ngũĩ nĩkĩ gĩakũrĩria no nĩ mũtumia mũkũrũ. Mũthuri ũcio nĩakĩnjĩrire ndirarĩra nĩ ũũ marathikwo nĩ mũtumia ũrahũrire tondũ ndirĩ na mbeca. Koguo reke tũhoere athuri na mĩciĩ tondũ nĩ kũra bũrũri ti mwega wa mũratha ti mwega. Ngai amũrathime. Asanteni sana. Tadhani ya Rosso rĩngĩ ndikwaria mũno ningĩ
gusakaya baby na bete huru kiohoro gabia content amwe aria mahire motivation andu matoyaga motivation matimenyaga Karo Mwaura ari wa mbere niwe wari wa mbere uria ndoi ta celeb kuona commentete video yakwa Betty Bayo ari wa keri sio ajibindo na akiraika kogo Betty Bayo ni aheaga motivation kana ikikaundika motivation ndeke kuhe mahua iria mimi moyo ona comment yo yari motivation kogo no ingine giukire gusakaya na Biblia yugite happy are those who mourn because they shall be comforted. We are already comforted. Na tikwalia mono ngeda mwisije kili mugi ona kitoro thank you Kayo tumuhurero wega Kayo ke dobuka otigerere no one wera shukura tikomun tikomun finally kwa kwa ya mwisho kiupige na doe pesa lekie nimrata vitu muno Apostle Teresia Jenga wa sinagogo oda kwa mwetuma wakaida ni ndiswega mtike huko leo leo Bwana asifiwe. Atugatiri mwathani agocwo. Maritwa ni Apostle Teresia Wairimu Njenga na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Mbere ni kurehe ndumiriri ya macakaya kuri family ya Betty Bayo ni tondu Betty Bayo ni kutigite. No njuge Betty Bayo hakwa personally tutirari close to iramwe muno no kuringana Ngai aramwabararitie bururi witu ona ndi kuria ndi ndiraigua ni njuriirwo ni mundu na ngaigua gutiragirire guthii uguo uguo ndoka kwira family mwiyumiririe Ngai hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ akũmũrora Ngai ũrĩa woi mũkagerera ihinda rĩrĩ ritũ nĩ ekũmwĩkĩra hinya na nĩ egũtũma mũhote gũtooria mbara ĩno ithuothe tũkĩhoere ciana ciake nĩ tondũ gũtirĩ mbara nene ta ya mwana gũtigwo nĩ mũciari kana nyina mwana gũtigwo nĩ nyina nĩ mbara nditũ niĩ ndatigirwo nĩ mami witũ ndĩ mũnene ndĩna mĩaka over 20 no nĩ ndatigĩirwo ciana citũ ciarĩ nini kwĩ warĩ na mĩaka ta 10 na ũngĩ 10 na kĩndũ and it was not easy. I know what they went through. Nĩ ndamerire nĩ ngũkorwo ndĩ hau na nĩ ngũrũgama na nĩ ngũmanyitĩrĩra no niĩ ndiarĩ mamu wao ũguo ndiarĩ mũiganu ũguo ũndũ ũrĩa twekire nĩ kũmũmĩrĩria nĩ kũmomĩrĩria ndamomĩrĩirie makũre na magĩkũra ũguo ihoya rĩrĩa ithuĩ na kĩheo kĩrĩa tũngĩhe Betty ũmũthĩ nĩ kũrũgama na ciana ciake na gũcihoera. That is the biggest gift that you can give her. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmeka wega na Ngai nĩ ekũmarũgamia. Thank you. No tenía la iglesia que han anunciado que no tuvo tremenda. Equipo. Depo. Wani. Kaya kurani. Pregunta que grande la cosa corriente. Luego me fili. Mutuliwe ta kufili kemani. Na tokiri tutaitu tuliheaga mundu nginya igwa riake eki moyo kana jugo muthenya wa Friday ya 28 November tugakorwo na igongona inene muno haria St. Andrews town Madam Mugaida twendete wini wa Philip Kimani tugathi hau tumunyiterere kambuni ciothe iria ciĩ gũkũ reke tũsponsor mũndũ ũyũ tumunyiterere na Ngai witũ nĩakamũrathima na tukirikia na tukapita shida daige kumana iglesia utuko de kesha ya Philip Kimani Center Friday ya 28 Friday day. Thank you, Papa.
Thank you. You did it again. If you have to do the Daka for the Waku, ye. Joyce Mamma Soka. Yagi Karafata, Uga, ye. But I think you have to put Kandala. Mulu kwenda mulu tatu kusimama wake yake ante dukte kaya kama huyu daktari kemani wajira huyu kutoka kwa TV na mlo kwenye ubao tu na huko iko ndio kwa hapa huko basi ni TV na ita kwenye ubake na ndio ndio kana ndio leo itu naone maneno ubake msikimo mbele Thank you. Now, we are going to kitabu kimani watu hapo